Ndĩ harĩa mbere ngĩingĩra nĩgetha njikare gĩtĩ-inĩ, Mheshimiwa Serem auma na matumbĩ ekũhithĩte, njiguire ndagũthwo na itumbĩ mwena ũyũ. Niĩ ndĩ ta mheshimiwa, niĩ ndirĩ mũndũ wa mbara, no ũrĩa ndauga nĩ atĩ tondũ nĩ twa achieve goal witũ ya ML na nĩ atangathwo, ũrĩa ngwĩka niĩ ngũthiĩ gwĩ speaker nĩgetha mheshimiwa ũyũ oerwo disciplinary action. Tukauga nĩ mahĩtia mũno atĩ nginya kĩama nĩ kĩroya part ya kuga nũ ũgũtongoria mbunge ya Naikuru. Ithuĩ tũtinakenio nĩ communication ĩrĩa yuma kĩama atĩ kuga Mutai nĩwe majority leader, tondũ ũndũ wa mbere tũtiekire gĩthurano, na gĩthurano kĩrĩa maraugire marauga nĩ mekire kĩarĩ illegitimate na kĩarĩ shambolic, na kwoguo as UDA members nĩ tũrauga the party officials makorwo ashamed of themselves nĩ ũndũ wao gwĩtĩkĩra gũ subvert the will ya the majority. I want to categorically say here that I'm going to work with the governor. Any government business that is brought to the assembly, I'll make sure that I table it and I support. Nĩ tũramerĩte nĩ mahĩtia na marona matinahĩtia, na tondũ nĩ macokerwo mahĩtia mau rĩ, ithuĩ tũgũkira twĩrorere siasa iria cigũkorwo igĩthiĩ na mbere Naikuru. Sisi bado tuko katika bunge hilo, numbers bado ni hilo hilo, na hakuna amount yote ya intimidation ama mswada ambao zitaletwa ambao zitaanguka ati kuweza kudestabilize serikali hii. Kusema ukweli, yule kulingana na mimi sio kiongozi. Kiongozi ambaye ninaamini na ataendelea kuwa majority wangu ni Alex Langat.